Gĩkĩ nĩ gĩthĩnjĩro kĩa Barnabas kĩrĩa kĩrĩ wodi-inĩ ya Baruku, kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũgĩtonya gũkũ kĩmera-inĩ ta gĩkĩ kĩa mambura ma Christmas, waya gwĩciria nĩkuo mĩhang'o ĩkirĩire, no mũgarũ noguo nĩ atĩ ithithi cia athĩnjia nyama cia mbũri gũkũ ti theyũku nĩ kwaga agũri. Mahinda marĩa marĩ ho thutha-inĩ twahotaga gũthĩnja mbũri 200 kana 300 cinyihĩte mũno, no kuma kĩmũki gĩkĩ gĩũke maira maingĩ tabu cirĩ kũrĩa ũgĩthi taũni, andũ aingĩ nĩ mahingĩte nĩ kwaga mbeca na kũhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko. Woka gũkũ andũ arĩa mathiaga gũcaria mbũri kũrĩa kwa ũkabi-inĩ kũrĩa Maathai-inĩ matirĩ mbeca. Nĩ mbũri nini ũngĩ compare na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, koguo tũkauga wĩra nĩ ũcokete thĩ mũno. Otherwise ona ithaa rĩrĩ tũkoragwo tũgĩthĩnja, no rĩu nĩwona wĩra nĩ wathira, gũgĩkinya thaa ithano wĩra ũgathira. Arĩa marĩkia kũingĩra nĩ akũgũra mbũri ĩmwe, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magũraga mbũri 5, mbũri 6, magathi magathĩnjĩra mĩciĩ, ona nĩ twetagwo mĩciĩ-inĩ kũmathĩnjĩra. Ona gũtirĩ customer irakorwo ikĩonekana, nĩ iraga kuonekana nĩ tondũ mbũri ici cirendio na thogora wa igũrũ mũno. Rĩu nginya kĩrĩa broker citũ igakorwo rĩu nĩ ciagĩte gũkorwo ikĩgĩra kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. Tũtikwega tondũ wa mbere maga gũthĩnja, nona rĩu indo tũtirĩona, ene mbucĩrĩ kũrĩa ũgwathiĩ kwandĩka mũkahĩtania tondũ obvious nyama yake nĩ ĩkĩhũire mũno, gũtirĩ andũ, akona rĩu mbeca ciothe iria wamunengera kũringana na ithabu rĩake rĩ, cingĩ waikia kũ? Kwĩraikia mũhuko, ndũrĩ ona 10 ũguo mũcara ndũrĩ. Wagi wa mbeca kumana na kũhotoma kwa biacara nyingĩ na ihinda ikunderu rĩrĩa aciari mahetwo rĩa kũrĩhĩra arutwo macukuru nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa marorotwo harĩ gũcoka thĩ kwa biacara ĩno. Nĩ ũrona gĩthomo kĩrahingwo wiki 2 aciari magacokia ciana cukuru, na nĩ ũrona rĩngĩ mũciari rĩngĩ na ciana rĩngĩ 2 kana 3 na nĩ arendeka school fees ya ciana icio. Ona arĩa maraingĩra haha maragũra gabũri kamwe, arĩa angĩ makagũra kanuthu ũguo, na angĩ makarĩa o matungu tondũ matirĩ na mbeca. Niĩ ndakĩgĩra matharigo macio makwa ndarega na nĩ mbeca waruta, watwara harĩa ũguo customer ũkona rĩu ona gũka ũkauga kũgũrũ kũu nĩ ũrendia goro tondũ ndarĩ na mbeca. Kuma haha ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia cienderio cia nyama mwena wa Kikopi. Ona gũkũ mbica ndĩrĩ na ũtiganu mũnene, endia a nyama cia njino makiuga athii arĩa mahũthagĩra barabara ĩno nĩo makoragwo mehokete harĩ thoko ya nyama ici, no kĩmera gĩkĩ matiroka kwa wĩingĩ ta ũrĩa marũgamaga marĩ thabarĩ-inĩ. Nĩ tũthĩnjaga makĩria ya mbũri 20 mbucĩrĩ ĩno yakwa, no kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tũrathĩnja mbũri 5 tondũ ageni ti aingĩ. Ona gũtirĩ mũndũ ũthiaga gwĩta ngari na nĩ tũkenaga mũno tondũ nona rĩu utagwĩta ngari rĩu gũkorwo gũgĩturia at least ũkahurũka, ũtinda ũgĩteng'era ta kuma haha nginya Nairobi, ũtinda ũgĩteng'era ndũkũranda hau nĩ haritũ. Mambura maya ma gũkũngũĩra Christmas mwaka ũyũ marĩ na mwĩgariũrĩre wa mwanya, kuona ona kahinda karĩa mũingĩ ũrĩ nako ga gũkũngũĩra mbere ya macukuru macokererie nĩ kanini. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamu.